Kuri na haho ati murimu uyu waya gutherema makiria thutha wa ciana igiri iria ciarumirwo ni ngui nguruku thiini wa kaunti ya Meru gukua kuria kinyagia riu makiria ma andu mirongo iri marikitie kurigitwo thutha wao kuonekana na ndariri cia murimu uyu. Kuringana na ndagitari munene wa thibitari ya Nyambene, mwana wa mbere akinyirio thibitari-ini o muthenya wa kana kiumia kihituku na thutha wa kurigitwo na ndariri cia murimu uyu nirio atumirwo thibitari-ini ya Kenyatta no kwa mutino agikua ari njira-ini. Muthenya wa gatano niguo mwana wa keri atwarirwo thibitari-ini iyo na onake akirigitwo ona ihenya na agicoka agitumwo thibitari-ini ya Kenyatta no kwa mutino onake agikwira thibitari-ini ya Sagana ari njira-ini ya kurehwo guku mucii wa Nairobi. Ugonjwa yake ilikuwa imekidhiri sana, na wakati walifika Sagana waliweza kuingia hospitali ya Sagana, akapewa huduma ya dharura, lakini hawakufanikiwa, mtoto akaaga. Aria mekinyitie kwamukira urigiti thibitari-ini no ni maratariria uria mahutitio ni murimu uyu kuria moritie thirikari imatangikire. Romerwe ne murungi ni aromerwe irauma nthu ikuma nthu na yakwera njia kwari okuru ri yachirie ira yakwire na kuri ana barumangiro nabo ano barumangiro no ibakwire ana bathatu na mukuru umwe na kwiba batironeka baraurire ginya be kuma nthu no tubagurumango ikuru. Urigitani ni moritie aria mangikorwo na ndariri cia murimu uyu kwiyumiria na guthie thibitari-ini kwamukira urigitani wa naihenya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.